Kwacu wa Eliana rĩ. Wa Eliana. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ maragwĩta chũngiraũndi. Nĩ chũngiraũndi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Marauga nĩ chũngiraũndi kabirũ-inĩ. Kana ĩno ĩngĩ ya maragwa ĩtagwo atĩa? Gakoigo. Ĩĩ. Marauga nĩ gakoigo. You see wa Eliana rĩ. Ĩĩ. Ngenge cia ciana ciake rĩ Ĩĩ. cio ti ngenge no rĩu niĩ mwene aciĩte ngenge. Ĩĩ, na nĩwaigua etwo wa Eliana. Ĩĩ. Koguo ti cũcũ mũkũrũ. Ehe. Nĩ cũcũ arĩa metagwo doti. Doti komu. Nĩ ta rĩu mũthoni ũyũ twĩ nake haha. Ĩĩ. Ũngĩona ũcũwe rĩ, na ũcoke one ũcũcũ wanyu rĩ, Ĩĩ. it's a very big difference. Ĩĩ, hena ngũrani. Nene mũno. Ĩĩ. Tondũ ona cũcũ wa mũthoni ũyũ rĩ, Ĩĩ. nĩ kũhũthĩire nĩ rika rĩa mami witũ. Ehe. Yes. It's true. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wa Eliana rĩ, Ehe. nĩ cũcũ dot com. Ĩĩ. Na ciana cia ciana ciake nĩ cirakĩrehirwo gĩcagi. Yes. Ehe. Na ciana ciake nacio nĩ andũ meiguĩte. Ĩĩ. Nĩ andũ maikaraga they are city residents, not dwellers. O ti dwellers. Nĩ harĩ ngũrani nene mũno. Ya city residents Yes. na dwellers. Yes. Ĩĩ. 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 City resident. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ, na ti dweller. Ĩĩ. Rĩu matwara ciana gĩcagi rĩ, nĩ marĩhũthĩra ya gũfacilitate na lifestyle. Ehe. Matikaigue kwagarũrũka mũno. Mũno. Ehe. Yes. Ĩĩ. Rĩu mathiĩ rĩ, Ehe. nĩ makuagĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ngari icio ithiaga ikuĩte tũbaithikiri na haha thutha. Ĩĩ nĩ ndĩcionaga bara. Ĩĩ, na andũ a rũgongo matiũkĩte. Nĩ mbaithikiri ĩkuohererwo ngari-inĩ ũguo. Andũ a rũgongo rĩ, Ĩĩ. okorwo baithikiri nĩ egũkua nĩ ũhoro kũgũrũ kwa mbere Ĩĩ. ĩkũnjwo igũ. Ĩĩ. He kanyamũ kagũragwo Ĩĩ. na gatirĩ raithi. Kamekanism kau ga kuoherera baithikiri. Ĩĩ. Rĩu ciana cia cũcũ wa Eliana rĩ, Ĩĩ. ciũkaga na baithikiri ũguo. No rita rĩrĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ mararũrĩirio makĩria. Matinoka na baithikiri. Marokire nacio na skateboard He. na PS. He. Ehe. Yes. Ehe. Na maracoka maroka rĩu kĩndũ kĩragegia itũra mũno na nĩ kĩrehete warĩ mwarĩ gĩtagwo inflatable swimming pool. Onao nĩ kũrũria. Ai. Njĩkaga nĩ swimming pool ĩrĩa ĩho Ĩĩ. ĩhuhĩragwo ta bouncing castle. Ĩ, ndĩramĩona. Ĩgacoka ĩkaihũrio kĩ Ĩkaihũrio maĩ. ya mĩrukĩ. Ĩĩ. Rĩu marauga ciana rita rĩa ciĩrĩga gwa cũwe rĩ, Ĩĩ. nĩ mamĩcire mũno swimming Ĩĩ. na tondũ matirendekana magĩe childhood traumas ta millennials rĩ. They carry their swimming pool with them. Yes. Swimming pool ĩyo rĩu majirani rĩ Ĩĩ. nĩ matũmanĩte Ehe. ndũmĩrĩri Ĩĩ. makauga nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Yes. Kũrĩa mũciĩ wa rũgami rĩ, kwa wa Iriana rĩ, Ĩĩ. nĩ erwo ndibu ĩyo ĩhingũrwo ĩtanatũrwaria ciana nĩ munia tondũ ciana ciothe cia itũra iraroka kũrũ kũrĩkũ Iraroka kũu kwa ndibũ. Show ground. Maraya mwithikiri mathiũrũkia ĩĩ Ĩĩ. skateboard ĩĩ Mathithi na makerikia harĩa swimming. ĩĩ chublu. Itũra rĩtirakenio nĩ ũhoro ũcio Ehe. tondũ mambire nginya makĩrakara nĩ kwĩrwo mamomĩrĩrie. Ĩĩ. Tondũ gĩgĩkĩrwo maĩ rĩ, Ehe. kwambire kũhingũra ini ciothe monorerio kwao kwa wa Iriana. Mambire gũitĩrwo maĩ. Tũrahingithirio maĩ gũkũ kũihũrio ndibu kwa wa Iriana. Rĩu kũu nĩ ndemu ĩkuo. Kũu rĩu kwĩna karĩmĩnũ kĩndaruma kĩ kũndũ kũrĩkũ Gĩ kũndũ kũu. ĩcinga. Ĩĩ. Ciana iraroka kũndũ kũrĩa itirarĩa mĩciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũringana na heho ya kũndũ gũkũ rĩ, Ĩĩ. maĩ no mahehũkire kuma 8. Na ciana iraroka hau 2. Ciana icio itikũrwara mĩrimũ ya ndithithi. Mĩrimũ ya ndithithi. It's very 1990. Nĩ waĩria na amenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kana nĩ kahingo gwĩkĩra mwena ũcio Ĩĩ. tũheanae mathaa marĩa ciana igũka kũndũ kũrĩkũ Igũthiĩ ndibũ ĩyo. Tondũ ciana irathwo kũndũ guothe gũkũ cikiuma kanitha ũguo mũnanda kwa wa Iriana. Nĩ mũnanda. Na mũnanda wa ciana. Na nä tå raigua ndibå ä yo ä ngiuna Ĩĩ. kå ratuä ke ä ngä twata ithuothe ä tå cokanä rä ria roko twendi. Na twaria athuri aitå nao Ĩĩ. makira makauga reke ciana cione mwago. Marauga ciana cienjoi Ĩĩ. na tio mamateng'eragia kwa mũbĩa mahingana gĩthũri. Ciana ithamĩire kũu. Na arĩ acio a wa Eliana Ĩĩ. merwo Ĩĩ. meigania rĩ Ĩĩ. matige gũtwĩtĩĩra tondũ ndaigua kũrahagĩrwo rũrĩnja rwa mũcere o mũthenya, ciana itirarĩa mĩciĩ. Na element ya kawĩiru kwa umbali. Auga aca, ciana ici irio icio cikuonio nyama o mũthenya macoka mathiĩ rĩ, tũcigũcoka ibundithio nũ terere. Nginya ciroka ciĩhũnithĩtie itingĩhũgũrĩra itheri. Ii. Ndio muthenya ũngĩ Samu wakwa ndĩramũheire mahu aroria what are those. Ĩnĩ kũhũnio mbũri kũrĩa wakorwo nĩ ekũhota gũtũra ĩkĩte ũguo Ii. nĩ sawa. Ii. No akorwo gĩkĩhingũrwo maũndũ macio mothe magakũnja ũrĩa makũnjaga mathiĩ rĩ, matige gũtũmenyeria ciana citũ mwago. Nĩ makene nĩ Singapore ĩramakuhĩrĩirie. Na itiragirio tondũ ciana cia waeriana rĩ Ii. maraugire mwana wothe nĩ mũhingũre. Nĩ mũhingũrĩre. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, mararehe thĩna mũno atumia. Ĩĩ. Ciana na itirauma na nguo mĩciĩ, marauma na tũnyatha. Magĩthiĩ ndibũ mũnanda. Na mũnanda ũcio rĩ, nĩ ũra refreshwo every 4 days. Nĩ ũracenjio maĩ. Koguo every 4 days kwĩna power water ration. Ĩĩ. Tũrĩhingagĩrwo maĩ ciana itubĩre. Atĩrĩrĩ, onokorwo makĩrĩ na mbeca cia kũrĩha mbirũ rĩ, karĩa mena tũnyua tũnyua twa kũnyua maĩ, ithuĩ tũtirĩ. Na kĩũndũ gĩkĩ ngabana wa iria nĩ aregete rĩrĩa athanaga. Nĩ aregete ũhoro ũcio. Kĩndũ gũtubagĩra maĩ-inĩ ma kũnyuo. Yake maruga wa Eliana has colonized their children. Ciana ithiaga kũrĩa kwĩ mĩago. Atĩ kwandĩkĩtwo nginya andũ arĩa kũrugĩra ciana icio Ĩĩ. itikahũmũkio mwago. Nĩ mwago thutha wa mwago. Mũndũ arahĩtũkĩrwo hau rũgiri-inĩ ũkaigua inda kaigua yes kidole sambusa. Ciana nginya irarakarĩra igũrũ rĩera rĩacenjia ũkahana ta kũngiura. Ii. Nĩ kwehererio mwago. Ciana icio na igũgĩthĩa thambura. Twakiuga baithikiri icio icokio Nairobi. Ĩĩ. Ndibu icio cia baruni cihuhũrwo. Ndibu cia baruni. Cihuhũrwo. Ĩĩ. Ciana ithake o ũrĩa ciathakaga kĩmerera. Gũgĩtũra ũguo mĩaka yothe. Kũndũ gũkũ kwĩ rũĩ na ti rũihũru, ciana nĩ ithiĩ rũĩ ũrĩa Kana ihũre mĩbira ĩyo ihũraga. Ciana nginya nĩ iratũrakarĩra rĩu nĩ ciratuĩka moodings. Ũrarĩria mwana akarakara. Ĩĩ. Nĩ kũmũruta mwago-inĩ. Ĩĩ. Magĩthiaga kũu nĩguo marĩrio mathũngũ. Na ti gĩthũngũ ciramenya kĩna kũrĩa kĩrĩ ciroka ũkaigua cikĩũrania kwanyu nĩ kũrĩ nĩ kũrugagwo ngima. Marakĩrakara nĩ ciana kuona mwago. Akoigwo cũngĩra ũrĩ kwa wa Eliana na kabiro-inĩ. Kapsabet. Kapsabet nĩ yathirire. Ĩrĩ o kuo ona Naikuru no kũrĩ. Ĩĩ. Na mambore ĩyo ya Gĩthumo. Ĩthaka. Ngũmaiguĩte ithaa rĩa thaa 5 he handũ Baby Top akwambĩte kũrwo nĩ hinya kidogo, atengemanĩrio ũhoro gĩtaũ nĩ Njogu wa Wacira. Yes. Ĩĩ. Atengemanĩirio irĩkũ, mũnene? Erirwo from mbere North experience na kũringana na ũtuĩria ũrĩa Njogu agĩkĩte, which is largely true, kũndũ kũrĩa ciringi nĩ yarutire wĩra. Andũ amwe magĩikia kura kumana na kũhũnio gĩciringi. Kũrĩ andũ kũrĩ andũ nao, especially nao young people, maneanire ibandĩ. Iyaĩ. Kĩrũ- Kiugo mbia. Ũrehe kĩbandĩ, ndũgathiĩ gũikia kura. Ũneane kĩbandĩ rũcinĩ, we ndũgaikie kura. Ũcokerio kĩbandĩ hwaĩ-inĩ, ũikia wa kura wahingwo. Wahingwo. Ũcokerio na 3000. It happened. Rĩu hau nĩho Baby Top ũrĩirwo nĩ hinya. Nĩ ũkũrwo nĩ hinya tondũ rĩrĩ, angĩkorwo rĩu andũ marĩkĩhũtagio nĩgetha matuĩke desperate rĩ, tondũ no that is an act of desperation. It's very sad. It's very sad. No ma nĩ atĩ ũguo nĩguo gwathire. And you know, let me tell you, mbeca iria cikaitwo 2027 gĩthurano gĩkĩ tũrorete rĩ, icio cirarĩ o gũcamithi. Ii. So, don't think that it cannot be repeated. It is very Elsewhere. worrying. It is very worrying. Very worrying. Rĩu na ithuĩ nĩ tũkwendwo twĩnyitie as a people. Na kaũndũ gaka tweigĩrĩire na nĩ ũkoragwo ũrĩ wara mũceke tũgatiga karĩrĩ atĩ njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. No, that is a very We, wrong we need to narrative. stop that fallacy. Na kuga atĩrĩrĩ, kaba ũyũ waheo kanyamũ kaigana ũũ, ũcio ũngĩ nĩ kĩarĩane. Ii. Rĩu angorwo ndũrenda mũndũ rĩ, ona indo ciake tigana nacio. You see, we are now back to harĩa kweragwo atĩrĩrĩ, ĩyo no kwenda mũhea tũhandauti rĩ, nĩ amwakĩire bara makauga bara itiĩkaga atĩa. Itirĩagwo. It's a very sorry situation to find ourselves in. Ii, no ũma nĩ atĩ ũguo nĩguo kũhiana. But we must stop that fallacy tondũ kũu nĩ kwĩhithania nĩgetha mũrĩe indo cia mũndũ. So kanua mwena ũyũ ũrauga ũũ, kanua mwena ũyũ ũngĩ ũkauga ũũ. No ũrĩa ũrenda rĩ, ndũkũhingia tondũ nĩ wakĩrio kanyamũ. Nĩwe kanua gakĩrĩtio kĩndũ gatihotaga kwaria tondũ gĩkĩhuha mwaki wĩna maĩ kĩ. Nĩ na maĩ kanua. Yes. Katwabatarire atĩa ũiyĩia? Well, no tũkĩ ndiakiuga gũtikĩrĩ na thĩna wĩkuo. Wĩkuo. But again, we have to be very decisive ona kwĩna thĩna. No, very decisive. You have to be very decisive. We must look at the long term. Yago kwenda maũndũ macenjie, we must be very decisive. Na ũndũ ũcio nĩ ũkũinamia mũndũ ngoro. Rĩu akĩruba nĩ ambire inama ngoro aheo ũhoro ũcio nĩ ya Wacira. Nĩ ũgũtuba tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Wanjikũ ũyũ nowe tũkĩaragĩrĩria haha rĩ, agĩtwĩra ũrĩa kuomire rĩ, na nĩwe ũcio ũraigua kĩbandĩ nĩ araneana rĩ. Kwanja it's very sad atĩ mũndũ no aneane kĩbandĩ ndagathi gũikia kura. Ũrĩ hwae gũikia kura. Ĩ tondũ ũrĩa ũragwĩtia kĩbandĩ rĩ, nĩ ekĩte ũtabiti akamenya we rĩ ndũrĩ mwena wake. Yes, rĩu nĩgetha kura ndĩgathiĩ mwena ũngĩ rĩ, akura werehei Ũgĩre tũikare na nakĩo ĩ we wona gwathira rĩ, ũke tũgũcokerie na mbia. Mũtia. Hau nĩho tũrĩ. Hĩ. So hĩ. And you know it's a reality na nĩ wega andũ maikare moĩ ũguo. On the ground it's a reality. Yes, it's a reality. Rĩu Na kaĩ no ũkũ ĩ twĩ nĩ ngiumagarangaga. Na he kaũndũ niĩ ndĩrathingĩra andũ atĩrĩrĩ, you know now, everybody wants to hide that ũhũ ĩ kĩũndũ kĩu kĩrathire kũrĩa mbere nothi gĩtingĩ happen. Who told you? Who Let told me you? tell you, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta president. President. Rĩu, nĩkĩo ndakwĩra ona ithuĩ as a people rĩ, we have to be very decisive. What do we Decisive. want? And very sober. Sober tũkĩrora rĩrĩ, rũciũ rũu tũrarora rĩ, how will we approach it? Aya, rĩu rĩ, Rũbora Green United rĩ. Rũbora Green United. Sounds like a Rugongo group of It's very rũgongo. Well, nĩ mana ta mangĩrũgamĩrio funding. Tondũ nĩ andũ meyũmbĩte gĩkundi. Makĩgĩa na mũndũ ũkũmanyitĩrĩra kĩmbeca. Nao magacĩrithia ũrĩmi wa njũkĩ. Nĩkĩo mareĩta kĩ? Rũbora. Ĩĩ. Millennials matingĩmenya mũguĩ ũcio wa njũkĩ wĩtagwo kĩ? Rũbora. Na nĩkĩo kwĩrwo njũkĩ ndĩmumunyagwo tondũ rũbora rũrĩ o kĩ? Rũrĩa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ona ĩ nguo. Ĩĩ. Yes. Rĩu rũbora Green United rĩ, nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca kuma kwĩ mũthũngũ ũmwe wa kũrĩa wĩtagwo Singapore. Acio manjirie thabarĩ ya Singapore tene. Acio nĩ manjanirie thabarĩ na arĩa me Singapore o gatene. Matihanaga marakũrire kiumia gĩkĩ. Yes. Acio mathiagĩte mbere. Yes. Kũragĩtuĩka kamũira manine mwaka rĩ, mũthũngũ ũyũ na partners ciake rĩ, nĩ megũka gũkũ macerere project. Ĩ mathiũrũrũke Africa. Makĩona project iria mabandaga ũrĩa ireka atĩa. Kũrĩa mbeca ciao ithiaga. Yes. Rĩu Rũbora United macoketio nĩ Kaimani wao rĩ, maragĩkinyĩirio riboti ya atĩ nĩ kũrokwo nĩ mũbathiri. Yes. Ndona nĩ aroka. Yes. Na rore koguo mĩatũ ĩthagathagwo na ĩrĩa ĩtarĩ njũkĩ ciuhuo. O matikoretwo magĩthiĩ ũru tondũ matũmĩirwo nginya rĩ nginya nguo ici cia gũthoya. Oh, Yes. Ti jua kali. They are very heavily financed. Ici ihana PPEs. Yes. Ici cia hĩndĩ ya corona. Yes. Ndio. Mũthũngũ arakĩanjio South Africa okĩte atĩa? Aroka ambatĩte. Yes. Agĩturakaga mbeca. Ĩĩ. Nĩ aragĩkinyĩire Rũbora Green United na arakĩmakora othe mekĩrĩte kĩ? Uniform. Ĩĩ, ciao Green Army. Mũthũngũ arakĩ very impressed. Yes. Atwarwo kũrĩa kĩanda. Kũrĩa mĩatũ ĩkĩrĩ. Iganjo kũrĩa mĩatũ ĩigĩtwo. Na arona ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Nĩ njũkĩ nacio he harĩa iteithagia marĩa matũrigicĩirie in a very big way. Yes. Na arakĩrĩ mũno nĩ ũhoro ũcio. Na community, of course, community empowerment. Yes. Ya Rũbora. Yes. Harĩa thĩna ũrokĩire rĩ, nĩ haha rĩu aretirie arakiugire macoke mũcemanio ĩ makĩaranĩrie. Na arauga mena nguo cia gũthoya tondũ gũtigũthoywo kũragĩthoywo maru. Rĩu no maũre matonyo ma wĩra. Yes. Monane mundu kwa mundu. Yes. Maũra rĩ, mũthũngũ ararakara mũno. Nĩkĩ? Arauga we project ĩyo akĩheana funding rĩ, arabandaga ĩ ya yuthi. Arabu No macua rĩ, athire akĩempower rika rĩake rĩahorio. Oh, mũthũngũ ona longa tũrĩte ecirĩtie Yes. Rũbora United nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ mbeũ njĩthĩ. Kumbe nĩ Kumbe nĩ horio. Nĩ makondo meru. Remember, I was not, I was necessarily anticipating to be dealing with people who are old. I was actually helping the young people. Oh, virtually. These people, they is young. Here, we are the young. It's because of poverty, because they look older than. You see, the sun here is not like yours. Mũthũngũ atige kuona marĩa akũrũ ũguo. Ĩ. Awa ici nĩ ngenge. These are bouncing baby boys. But they look old. They look so old. They look ancient. They look like they're from the medieval years. I've never seen people say old. What's your name? What's your name? Masalia. Joseph Masalia. Yes, I'm Gen Z. I am a Gen Z from Kinini, from Kialutala. Rĩu thia ina negotiating situation na mũthũngũ tondũ nĩ arauga nĩ ekũrũgamia kĩ? Funding. Ĩ. Nginya rĩu kũrehwo yuthi arĩa arabani. Ekirwo this one there is youthful. Tainai karwĩmbo aigue. Na mũringithie ga kĩrĩu, ti iria cia rika ritũ. Mageria gwethera nyĩmbo cia rĩu rĩ, matirona. Makeria ndũmbũrũ ndũmbũrũ wa ndũmbũrũ inayanguka nayo. Tĩtimiũ. Tĩtimiũĩ macua ĩtũngĩina kĩrĩa ndĩrathiĩ gũtwarwo nĩ mathioya maiyego. Ĩ, hau hau nĩ mũkũmuonia biũ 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 tũrĩ akũrũ. Atakiũĩ mĩere nĩ ndĩraumire. Ĩna njaguti cia kĩgũkũ. Ĩ mũthũngũ wa maitũ wenyita mweyo wega. That one is traditional. But it is timeless. Even primary CBC, they sing. Ĩ, Rũbora United. Bora Green United rĩ, they are at risk of lacking funding. Ndĩ macio aroni augire atĩrĩrĩ, mũndũ atonga rika rĩake rĩeka atĩa? Rĩathana. Rĩu tondũ nĩ agĩire kamweke rĩu arahũre kĩ? No arahũrire rika rĩake. Yes. Ningĩ anake nĩ mekũmũiya. Macio atoka niĩ ndirahotana na ithũngũ ici. Ira mũthũngũ ũyũ atĩrĩrĩ, Menya tũrĩ atukanu gĩkundi-inĩ nginya imwana citũ nĩkuo ciĩ kũraya, nĩ ithuĩ tũtigagwo gũkũ mĩatũ-inĩ. Yes. Rĩu irũngũ nake etwo rĩ, ararehe testimonials. We want you to hear from village. Ndu wanasema ũkĩ wa rũbora ũke haha. Say how you feel. Feli nyami. Moleo mutheri. You're saying that these men have been producing honey? Yes. But some they make with it musema. What is mushema? No, musema is like it's like a juice. Of here. Of here. Refreshment. Baraithĩte mũthũngũ mũno. You see, even our president say we want to be like you in Singapore. Ati like you. Anyway. So if you spot up us from funding, you see you discourage. Us from getting Singapore. Singapore. Because now here Kialutala. Even if you ask Gikama, he knows us. Gikama Mwaula. Nĩ metherere anake erĩ atatũ itũra ĩ. Decoy. At least mena agpo. Yes. Machallenjwo nĩ mĩaka rĩ, monanie mena nginya agpo. Yes. Access to government procurement. Opportunity. Akĩonanie mena mbeũ njĩthĩ. Yes. But you see again, Muthongo, these new kids, they don't respect young one. They blacken them. Nĩ imaira. Magire kuonia rationale yarĩ ũhoro ũcio wa njũkĩ rĩ, patience ya anake matirĩ. Matirĩ. Yes. Na nginya njũkĩ nĩ ciũĩ ũguo. Yes. Maretwo Rũbora United. Bora United rĩu nĩ mahagĩra nge matikorwo nĩ funding. Okay, nĩ maratatia wega. Yes. Thĩna no mĩaka. Yes. You see, ona gũikarĩte ũguo gũikarĩte andũ marauga nĩ kũmũ rĩ, which is largely true, times are not easy. Mahinda-inĩ maya he mũthuri tũraria nake aranjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkinya nĩ ũrona kĩndũ ũrona gĩa kũrĩa, andũ aku makarũma no kona ũkamwĩgitio handũ ũngĩigĩrĩra, cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kũritũ. Nĩma, it's Yes. true, it's true. No na kwĩ oro ũguo rĩ, kũrĩ o andũ maũndũ mamathiĩrĩire wega. Ĩĩ, gũtiagĩte andũ maigana ũna magĩrĩirwo nĩ mahinda. Yes. Kũrĩ o mũndũ augĩte mwaka ũyũ nĩguo wake wa gwĩtwara ehia. Kujibeba. Yes. Nĩguo mwaka wake wa kwambata karĩma aikarĩte thĩ. Ii, ndagũthi kaunange ga kĩanda. Yes, nĩ ekuma Nairobi na ngara. Yes. Nĩ ekũgĩa marũa ma kũgera Forest Road. Ĩrĩa ĩtagwo Wangarĩ wa Maathai Road. Yes. Bara ĩyo rĩ, maita marĩa maingĩ ti matatũ nyingĩ igeraga bara ĩyo. Ĩyo sana sana, unless on a very rare. One here, one two, one two here. Na akauga rĩu nĩ akinya handũ angĩtuĩkanĩria State House Road. State House Road ndũngĩthiĩ hau na mbemba mbemba. Aca. Itingĩraga bara ĩyo. Na andũ acio rĩ, they are feeling over the moon. Na nĩ meyũĩ tondũ nĩ matũthikĩrĩirie. Ĩ, kũrĩ o mũndũ achievĩte that feat. Mũndũ wothe ũrarathimirwo na mũtoka ya mwaka ũyũ na Ngai aũgitĩre na ũtuĩke wa kĩrathimo. They are happy. No, they must be happy. No, ngari ya mbere nĩ ĩkenagia mũndũ. Mũndũ ũrathire guo Mombatha kana o kũrĩa athiaga, kana A plus arahũrĩra mũnjũ wa Kavila, aramwĩra njethera atenza horeru. First user here. 6 CX5. Kana multiguan. Tiguan nĩ kwanjia igũrũ. Kũrĩ marambia hau. Ĩ, tondũ ndĩronire Porsche Cayenne ĩna ero, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩ, boss boss. Kũrĩ marambia hau, tũrarĩ na Humphrey ũyũ wa HJN. Nĩ nyonaga Porsche Tiguan. Na aranjĩra nyamũ ĩyo nĩ ĩrendwo nĩ rika rĩrĩ inini. Ĩ, tondũ nĩ is a mid size SUV Yes, with, with European sophistication. Yes. German, eh? Yes. German, yeah. Ĩni. Rĩu mũndũ ũregĩrĩire tũcabi mwaka ũyũ kana ona mũprimio waku. Yes. Onokorwo nĩ wa mwaka mwega. Ĩ, ũtarĩ mũthĩku mũno. They are feeling over the moon. No, they must be. Thaa ici nĩ araiga nĩ oete nginya karũtha ga kũiganania ma relatives othe na icera. You know, when you have a vehicle, when you go rũgongo, you have mobility. You have mobility. You can pop into your relatives' homes. And the first car is always you force it on any road to make sure they know. Yes. Ĩno ũcio wathundia na ngari na tũtiĩrĩga ngari renji ĩno. Atirĩrĩ, yauma ũ? Nĩ ndionaga haraihu. Yauma ũ? Ĩ, nĩ mũgo. Rĩtiaraga. Kagĩire mũtoka. Mwana ũracuagia imira haha ningĩ nĩwe wagĩa wandĩng'a. Ũyũ nĩ mũthoni wa wanja. Rĩtiaraga. Nĩ mũthoni wa wanja. Hĩ. Oka na karumia thĩ. Nĩwe wamĩiga hau. Mercedes. Ũyũ ũragandagio nĩ macani gũkũ. Yes, nĩwe. Ndakĩrĩ thome atoĩ bata maandĩko. Niĩ ndamuona akiuma na mĩmondora miũ miũ. Miũ miũ. What is even miũ miũ? Ũrĩa gabara wahinga ngari na Ndaramu. Ũgakinya handũ rĩu nĩ ũrarĩrio ũkerwo, mũthoni, nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, itu rĩrĩ rĩ rĩa gũkũ. Kono ũhote rĩ, umaumĩrie ngari ĩ harĩa center rĩ, hau ĩ sawa, nĩ ĩgũthiĩ. Ũmĩigio hau rĩenderio rĩa majani. Hau Nĩ ĩkũrorwo. Kuma hau itikwamaga. Tũgũtigana kĩa tatũ. Thaa ici wagĩa ngari, kĩndũ kĩa mbere wamba ũgacerera relatives arĩa monaga mwĩngĩa, arĩa maugaga mũciĩ ũcio rĩ, inyuĩ nĩ ta mwarathimĩirwo kĩ ũkĩa. Yes, athondia pip pip acio ndũingĩraga. Nĩ kũmeta na honi. Pip pip. No. Pip. Ta thiĩ ũrore nũ ũcio ũrahũra honi gũkũ, ũtihũragwo honi ũguo. Haiya haiya, Jeremia, nona ũrĩa etagwo atĩa mũtumia ũyũ ũrarĩ haha? Ũrĩkũ? Ũyũ the new lady sensation. Akiwe Mwas. Yes. Ũrĩa uga haiya, nũ wamenya? Hĩ, ndũgũ. He he he, na kenya hau ĩrĩ ndiatua nĩ haiya, hĩ hĩ hĩ, nĩ yangi nginya nĩ anunga werũ nĩguo ndirica-inĩ nayo kamwe akinya kwa mũkũrũ ũyũ. Ndona maira nĩ ndikwamba kũingĩra ĩ. Ĩĩ. Nyambe nyingĩre indo it is in order. Ambe waingĩre kĩ? Ĩĩ, mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ wahũra riboti mamenye atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Eh, Matigagũtanya ũrĩa makũĩ. Mahoya mao ma mũcukani nĩ watuanga. And that is how their opinion towards you changes. Umekuja kinyume na matarajio yao. Yes. Ĩĩ. Magatigwo kũu rĩu ũgathiĩ. Ĩĩ. Matigwo kũu makĩrana atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Karandĩkirwo. Ika Nairobi ngari iraheanwo. Atĩrĩrĩ, marutaga nau. Hi, niĩ rĩa mũico rĩrĩa ndamuonete tondũ ndonire mũndũ ũkũhana kũhũrĩka rĩ, no anga acenjetie. Kana nĩ kũiya. They even accuse you of criminal activity. Ĩĩ. Kana nĩ anake atũrerua forex. Because they cannot believe. They can't believe it. Can't believe their eyes. Yes. No ũmaiganĩra raini. Ũgathiĩ harĩ the other naysayer. Ĩĩ. Nĩgetha mahũranĩre thimũ. Geithĩkai. Ĩĩ. Ah, reke nyume ndikũmũgeithia ndĩ ngari-inĩ. He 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 haiya. Ĩĩ. Ĩĩ kwa magĩrĩ nĩ kũrĩruruma ngari. Because a car this side of the Sahara is a sign of opulence. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. It still is. Ĩĩ. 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 Kwanja kũroko rĩu ariũ ake nĩ mathũkũ magĩte na matirĩ mekinyĩria wa ndeng'a. You feel nice. Kana oke kwanyu incidentally. Yes. Rĩngĩ ndagũkĩonete. Ĩĩ. Eh, o ũguo ũrĩa magĩũkaga casually. Ĩĩ. Agĩkore nĩ ũgĩbakire mũatenza waku nja. No kĩaugĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Haya. Wa magũ. Yuu. Nderwacagĩra gũkũ ĩka wakire na arata ake. Ĩhĩ. Hey. Ĩĩ. Ona nĩ ngari ndona ndakĩrigwo atĩrĩrĩ. Na yatũhĩtũka hau kambĩ tuorania atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngari ĩyo tũtinamĩmenya. Yes. Nĩ yaũ hihi? Nĩ yake. He. Ĩ nĩ tũrĩ irathimwo. Ndiakamũria gĩkindi kĩa ũiru. Hau nĩho agũikaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndangĩikarĩrĩra. Yes. Angĩkorwo kwanja ena gĩkindi. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha onekane ta ekũcana rĩu nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ĩno? Wauga ĩtagwo atĩa cege? Na ndiracimenyania biũ. Ah. Atĩ tensa. Ma? Ma? Mazda. Noyo Mitsubishi. Aca. Cio nĩ kambuni igĩrĩ ngũrani. Ah. Koguo nĩ ta Corona. No rika-inĩ rĩu no ĩno ĩga igũrũ. Oh. Ĩĩ. Ĩkĩrĩ njega. Ĩĩ. Ĩkua andũ aigana. Waikarĩte wega ĩno no ĩkue mũgwanja. Ah. Ĩkĩrĩ na wari ĩno no ũkue nayo matatũ ndũngĩthĩnĩra Nairobi. Already nĩ maheria luxury to they do not see how you deserve the luxury of gũthiĩ na ngari ĩyo wĩ ũike. Those people must be allowed to enjoy. Yes. Wale wamenunua gari postini to enjoy. No, you have struggled. Yes. Enda nayo watembelee wote. Yes. Na Sunday uende kanisa. Yes. Uende kanisa ushukuru. Pelekea mzazi gari abariki. Yes. Especially kama mzazi wako hakuweza kufika kununua gari. Hiyo gari ni maombi ya kutoka kitabu. Na sasa ujue sasa hiyo ni ya familia. Ni ya familia. The first car is always a family car. Yes. Sio yako peke yako. Yes. Mũkũrũ kana wa mũtheu nenda gũkinyio handũ rĩ. Tondũ nao matikimenyeraga mũndũ mũno maugaga gwĩbata rĩ. Mũbange. Yes. Yes. Onao maka enjoy. Yes. Akuĩrwo gĩtĩ kĩa mbere. Tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Jehova. Ũtuĩkanie ũtheri werũ ũtheri wĩke atĩa? Ũtheri woneke. Yes.